Kĩara gĩa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkoretwo gĩgĩthĩnia aikari kwa ihinda iraya rĩu. Ũgima wa mwĩrĩ wa aikari a itũũra rĩrĩ nĩguo ũhutĩtio na njĩra nene, gũkũ aingĩ makiuga mũrukĩ mũru ũkinyaga nginyagia nyũmba-inĩ ciao, na oho gĩko na maĩ moru makoretwo magĩthiririka kuma kĩara-inĩ gĩkĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Andũ nĩ marwarĩte mũno gũkũ, matirahota gũkoma gũkũ, kwĩna mĩciĩ nyũmba-inĩ ici ciĩ haha, twana tũnini rĩu no gĩthũri na mĩrimũ mĩingĩ mũno nginya pneumonia nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa matukanĩte haha ũguo. Mborera ĩno tũthengerio bo tondũ rĩu ĩ ta rĩrĩa twamba ĩ tũraigua mũrukĩ ũcio ũgĩũka nginya nyũmba ona mũndũ akaremwo nĩ kũrĩa nĩ kũrũngũrĩrwo. Aikari maugĩte ona thengia ya gũkorwo magĩteta kwa ihinda iraya rĩu na thirikari ya kaunti ĩyo kũmerĩra atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmateithia, gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio, na rĩu kĩara gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũneneha na nĩ kĩambĩrĩirie kũrĩa barabara ĩmwe mwena ũcio. Ria bathi nĩ ũkuona bena maĩ meyũrĩte aba makuamire bo. Barabara ĩno nĩ barabara yathiagĩrwo nĩ ngari nyingĩ no rĩu gũtĩ ngari ĩngĩbĩtũkĩra bo. Ona thaa ici kanjũ yoka aba na yacũthĩrĩria aba yona njĩra ĩno ĩtingĩthiĩkĩra yacokia ngari yao thutha na mathiĩ. Aikari maroria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩtige kũmahe ciĩranĩro cia maheni na ĩmateithie kweheria kĩara kĩu mwena ũcio nĩguo mahote gũikara mĩtũrĩre ĩtarĩ na guoya wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ona mborera ĩno kũngĩhotekeka yebere yaba biũ, gĩtũmi nĩ tondũ haha hena mĩciĩ, nĩ kũndũ kũraikarwo na rĩu tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Kũngĩhotekeka no twende yeherio haha na mbere ya ĩkĩeheretio ĩ, tũkĩrũmbũiye tondũ no tũraruta magoti ĩ, ĩkahota kũtherio wega yehere biũ biũ biũ. Nĩ tuonaga mathandũkũ arĩa ma gwĩkĩra takataka thĩinĩ o wondi o wondi o wondi kĩrũgũya no gũkũ ithuĩ andũ a kĩrĩ ma Kagumo tũtianakinyĩrwo nĩ manyamũ acio ma gwĩkĩra takataka no tũrie wĩ igũrũ ithuĩ tũtigakorwo tũkĩrũgĩrĩrwo. Mĩeri mĩtatũ mĩhĩtũku ceceni ya Inooro TV nĩyamũrĩkire kĩara gĩkĩ thutha wa aikari gũteta na thutha ũcio thirikari ya kaunti ĩyo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya kweheria gĩko kĩu no kũringana na aikari thirikari yathire mũthenya o ũmwe na thutha ũcio ndĩigana kuonekana rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.